Maisha kirura na iguru akiuria Ngai wa Elijeku. Eta wicirie mundu akioya rwimbo ruu. Muini wa nyimbo cia ndasi uretwo Wanja Wanjau akoya rwimbo ruma akarugarura akaruina rwi rwa ndasi fiu na ma aguthukia rwimbo rwa Ngai akimenyaga. Nindagaririe kwaria na muiritu ucio ira na aranjira ndaroi. Ndiramwira tondu riu no akimenya eheria rwimbo ruu tondu ni rwimbo rwa Ngai urathukia na muiritu ucio ararega na aratinia thimu. Reke ngwire Wanja, there was no apology, there was no sorry. Ni wira turaririe nawe ira rwimbo ruu agakuoya ikinya ria kurweheria manirwo gukunina. Rwimbo ruu ruciaritwo na mahoya, it's full of anointing na ndaguthaitha tiga guthaka na Ngai. Wanja kihe ndungioya, Wanja kihe asa, this is very bad. We cannot accept this. Hata kama kwa dawa, hata kama tatusiwa and then tumunitusi, I don't care, but we will not accept this. Wanja kihe uoete rwimbo rwa gospel, uoete rwimbo rwa gospel, ukoya indo ciothe ukeheri ciugo tu cia mwenda ugekira tu ciugo ciaku. This is very bad. Hapana. Ona aria angi maiyaga, this is too much. Na nikataugia ati ako mundu ina talent ya kuina netie na kuina ndeke kirekaga.